Thikũ 14 thutha wa Bernard Kavilu kũnyitwo mĩgwate taũni-inĩ ya Ngong'o nĩ andũ matoĩkaine, rĩu nonekanire arĩ muoyo kilomita makĩria ma 365 mwena wa Moi's Bridge barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ Kitale kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na thaa 10:20 cia hwaĩ-inĩ Kavilu arĩ ngari-inĩ ya maabithaa a borithi akinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'o. Family yake ihũrĩtwo nĩ gĩkeno na maithori ma mwamũkĩra na gũcokia ngatho nĩ gũcoka arĩ mũgima, no kũgerera mawakiri a family Shadrack Wambui na Nicholas Karanja mahinyĩrĩria no nginyagia athũrimwo kũmenyekana kana arĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Hatujaweza kupata mazungumzo ya kinagaubaga kuzungumza naye ili kuelewa ni mambo gani haya yalitendeka wakati huu ambapo alikuwa amepotea ama wakati ambapo alikuwa ametekwa nyara. Hatuwezi sema ako hali nzuri kwa sababu hajafanywa utafiti. Lazima labda apitie hospitali, aangaliwe, atibiwe, tuonekane kama ako sawa. Lakini kwa ile macho yetu tumemwona ako hai na tunamuona anaweza kusimama na jitembeze kwa miguu yake, tunarudisha shukrani. We invite you here on Wednesday. Haya maswali yote mnataka kujua, mtayajua. Kwa sasa tupatie ndugu yetu nafasi tafadhali. Apumzike, apate kopo la nini? Chai na maji, alafu tutapatana hapo. Kavilu ũrĩa wa mĩaka 24 nĩ mũrutwo wa mathomo ma ũmemerekia University-inĩ wa Mount Kenya na anyitirwo mĩgwate nĩ arũme methaĩte tarĩki 22 Dithemba mwaka mũhĩtũku akuhĩ na kĩnyũrũ kĩa maguta. Mbica cia CCTV cikĩonania arũme acio makĩmũikia ngari-inĩ mũthemba wa Probox. Bernard Kavuli, because he's my friend, we've been doing advocacy with him in our community, and he's a very vocal person. He's a person who cannot stand any human rights violation or any social injustices. And vile alipotea ni kitu ilituumiza sisi kama community. Tunashukuru sana. Family yake yugĩte ihinda rĩrĩ rĩrarĩ ritũ kwaga kũmenya ũrĩa mwana wao ararĩ na ona gĩtũmi gĩa kũnyitwo mĩgwate. Gũkũ mawakiri a family matongoretwo nĩ Shadrack Wambui makiuga nĩ megũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho na gũthitanga thirikari hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja. Been easy since 21st of December to date. We've been all over. We've been on X, we've been on TikTok, everywhere on social media calling for free Bernard Kavuli and the other people that we know. Tunaomba kwamba matendo kama haya yaweze kukoma katika jina la Yesu Kristo. Tuthie igoti-inĩ rĩu tuthitange thirikari ĩno nĩguo rĩu thirikari ĩno ĩrĩ na igoti rĩmũcompensate aheo mbeca kana fidia koguo tondu no menya nĩ mamũthũkĩria mũtũrĩre wake. Wambui oigĩte Kavilu no nginyagia arĩho nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa aragereire na ũndũ ũyũ ũtuĩke kĩonereria kũrĩ maabithaa a borithi arĩa mathiĩte na mbere na kwagarara ihoto cia a Kenya. Witũ ugĩte magĩrĩirwo kũmũtwara igoti-inĩ not more than 24 hours. Rĩu nuona kuma 22nd nginya thaa ici nĩ ta wiki igĩrĩ cithiĩte na cigathira. Koguo nĩ ũndũ wa haki ciake cia kibinadamu nĩtũgũthiĩ igoti-inĩ. Inspector General wa Police arathimithio ye ta mwenyewe eke kumucompensate amucompensate nĩguo rĩu ona rĩu magoka ofisi ĩyo mamenyage atĩrĩrĩ kwĩna watho ũrĩa twĩnaguo. Kavilu nĩ ũmwe wa anake arĩa monekanire ũmũthĩ, angĩ marĩ Billy Mwangi kuma Embu, Peter Muteti na Ronnie Kiplagat, no Kibet Bull na Steve Mbaisi matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Kameme TV Gĩkũyũ Horo Gĩtaũ, Gĩtaũ wa Wanjikũ.